Thiri ya wira ni kuenda kuramata na kuruta na kio gutekumakania ni wira munene kana munini kuona wa bata muno ni ndukwikiira ciringi ikorwo ingirite muhuko. Ino ni tabarira ya Kenyo na Kenyo. Itura-ini ria Moto Kureso ya Rugongo tukorete muthuri ti Jeremiah Kariuki ari wira-ini wake wa gutuma iratu aria arokaga oro muthenya gwetha uboco wake. Njukaga haha thaa 4 ngoka ngamba ngahata haria nguikara ngabanga indo ciakwa ngeterera riu customers aria meguka kuma hau riu magiuka ngakimarutira wira ucio. Jeremiah agitutariria uria ambiriirie wira uyu miaka 15 mihituku thutha wake guthie retire wira-ini uria arutaga. Indi wira uyu atuire awendete kuona erutire gutuma iratu miaka-ini ya 60. Giatumire ndiwanjie ri ni ndambite gukorwo ndina kuru ya uria urutagwo, no riu riria ndawambiriirie kuruta ri ndaurutire tondu ona miaka yakwa ina guku thi ndingiruta mawira maritu. Riu ngikiwambiriria hindi yo 2011 riu kuma hindi yo niguo ndutaga wira wa gutuma iratu. Aingi mawonaga utari na kiene, indi Jeremiah ari na maya makuga gutire wira muru kana mwega. Wira mwega ni uria mundu ekuruta na kiria wona ukamenyerera wina lengo ria kuga atiriri wira uyu ingiona kindu ri no ndeithie mwana wakwa, no ndeithie mwana na no ndeithie mundu uria ungi uke mugeni. Atarite mbeu njithi aria makoretwo magicagura mawira, akiuga ye ni amenyete thiri ya wira uyu kuona o uria uri na andu anini mawendete noguo aria maurutaga monaga uguni munene kuma hari guo. Ona wira uria mundu andikitwo agakorwo wabici ri oneno no wabici teyo to nira kuhe kiria mundu agabataraga thiini wa wabici. Kenyu na Kenyo cioyanagira nda riu koguo ri ona hindi iria nani ndiraruta wira uyu ndutaga wira wa karuta wa ciringi 10, ciringi 20, ciringi 50. Koguo icio ni Kenyo na Kenyo cianyitithanio igatuika mbeca. Gukire gutukire mieke ya mawira irathie na mbere na gukundera guku bururi-ini. Indi hari Jeremiah Kariuki uria uikaine guku Moto ta guka wa iratu augite ni amenyire thiri ya kwiyandika kuona nio wi Kenyo na Kenyo cioyanagira nda. Andu-ini ha Inooro TV tabarira-ini ya Kenyo na Kenyo kuma Moto Kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Nakuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.